Oro mwaka thirikari ya Kenya nĩ heanaga taitũ makĩria ma milioni 6 kũrĩ ene mĩgũnda. Karibu tũmũrĩke mĩthemba ngũrani ya taitũ iria ciheanagwo nĩ thirikari thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjore na ũthundũri njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Namba nene ya Kenya matikoragwo na ũtaũku wĩgiĩ mĩthemba ya taitũ cia mĩgũnda. Nĩ ũhoro ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũhenio rĩrĩa maragũra thanju cia mĩgũnda. Gwĩ title deed mĩthemba ĩtatũ. Mũthemba wa mbere ũĩkaine ta freehold title deed, wa kerĩ nĩ leasehold, wa gatatũ nĩ sectional title deed. Freehold title deeds ĩno nĩ taitũ ya mũthemba ũrĩkũ na hihi mũtaratara wa kũmĩakwa ũkoragwo hana atĩa? Taitũ ya freehold nĩ taitũ ta ici ikoragwo kwĩ icagi-inĩ na kũndũ kũmwe mataũni-inĩ. Taitũ ĩno rĩ, wĩkũnengerwo mũgũnda ũkorwo ũrĩ waku na wa njiaro ciaku. Sectional title deeds ĩno nani ndamĩigua mũthĩ, no nyende ũthathaũre nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya nĩ taitũ ya mũthemba ũrĩkũ no ũkoragwo nayo, ĩgĩragwo kũ na ndeto cia mũthemba ta ũcio. Sectional nĩ nyitĩte mũno thikũ ici, na kĩrĩa gĩtũmĩte nyite rĩ, nĩ ũndũ wa apartment ici irakwo. Apartment nĩ yakwo, apartment ĩna nyũmba igana rĩmwe. We nĩ wagũra ga 2 bedroom gaku, no kwenda taitũ, ũheagwo taitũ ya sectional, ĩgetha ka 2 bedroom kau gaku rĩ, ũkorwo nako wĩna taitũ bado. Rĩu koguo sectional sana sana nĩ ya ma apartment kana andũ aya manyitanĩire handũ magaka handũ hamwe. Ĩyo nĩyo maraheo sectional title deed. Mũthemba ũcio ũngĩ wa taitũ nĩ leasehold. Mũtaaramu witũ haha agĩthathaũra nĩ taitũ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Taitũ ya leasehold rĩ, ũnengeragwo no mũgũnda ũyũ rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ waku mĩaka 99. Koguo nĩ waku na njiaro ciaku mĩaka 99. No kĩndũ kĩmwe andũ matakorwo makĩmenya rĩ, thaa icio ũngĩgũra mũgũnda wa leasehold na mũndũ arĩikarĩte naguo mĩaka 50 rĩ, koguo ĩramaanisha mũgũnda nĩ waku mĩaka 49. Rĩu thĩna wa mũgũnda wa leasehold, the maximum we na mũndũ ũrĩa ũrakwendeirie rĩ, no mũikarire hau mĩaka 99. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mũngĩakwo renew mũgũnda ũcokaga gwĩ thirikari. Naguo ũrĩhagĩrwo mbeca ta cigana? Na mũno mũno ĩkoragwo icagi-inĩ, mataũni-inĩ kana kũ? Mũgũnda ũcio sana sana ũkoragwo mataũni-inĩ, no ũkora mũciĩ-inĩ ta wa Nairobi, no ũkora kwĩna leasehold, o no ũkore nginya kũndũ kũngĩ ta Taveta waingĩra kũu thĩiniĩ rĩ, no ũkora leasehold. Kĩndũ kĩmwe kĩa mũgũnda wa leasehold rĩ, foreigners na athũngũ arĩa mena kũu nja rĩ, no maown mũgũnda Kenya no ũkorwo ũrĩ wa leasehold. No rĩu levy ya leasehold rĩ, ĩ igũrũ gũkĩra ya freehold. Rĩu no ũkora nginya mwaka nĩ gũkĩra makĩria ya 10,000, 20,000 kũringana na ũrĩa wĩigana. Right. Ũndũ wa mũthia Robert, andũ nĩ maranjũria haha ngũrie mũtaratara wa kwĩgwatĩra taitũ ici ithatũ, freehold, leasehold na sectional, hihi nĩ kũrĩ iria cithiaga thirikari-inĩ nene kana thirikari cia matũra kana nĩ kũrĩ tathia thĩinĩ wa bodi, hakoragwo hana atĩa mũtaratara ũcio wothe? Hena njĩra tofauti. Okorwo nĩ mũgũnda wa freehold rĩ, ũcio of course tũthiaga kwĩ bodi. Tarĩu no ũgĩthiĩ bodi ĩrũirũ, no ũthiĩ bodi Kiambu kana kwanyu, kũringana na kũrĩa ũrĩ. Rĩu bodi ĩyo nĩyo ĩ-approvaga atĩ we nĩ ũranyenderia mũgũnda ũke kwĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa. Rĩu sana sana ĩyo ĩ part ya national government. Tondũ bodi ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩgĩikarĩrwo nĩ DCC. No leasehold rĩ, ĩyo nĩ gwa kanjũ. Rĩu process ĩyo nĩ tofauti, ĩgũkorwo ĩrĩ process ya kanjũ. No process ya sectional na ya freehold rĩ, no ũndũ ũmwe, tondũ ona sectional no bado no gũkorwo kwĩna sectional leasehold na no gũkorwo kwĩna sectional freehold. Koguo nĩ gũkũringana, rĩu sectional nĩ kũringana kana nĩ ya mwena wa freehold kana nĩ ya mwena wa leasehold. Nĩ ngatho mũno Robert, nĩ wacokia ciũria ciakwa na njĩra njega na ngwĩciria nĩ mathoma na nĩ mataũkĩrwo mũtaratara wa kwĩgwatĩra taitũ ici, na no iga wega mũno ũkĩrĩkĩrĩria. Angĩkorwo ndũrĩ wegwatĩra karatathi kau, he bata mũno nĩgetha ũkorwo na ũma atĩ mũgũnda ũcio wĩnaguo nĩ waku kwa imana hamwe na njiarwa ciaku. Asante sana. Ũrĩa ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra gĩthomo kĩu twathomithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert ũhoro wĩgiĩ taitũ, nĩ wamenya nĩ mĩthemba ĩtatũ. Rĩu okorwo wĩ taũni-inĩ nĩ wakĩmenya wĩ mũndũ wa lease, okorwo wĩ mũndũ wa kũrĩa gĩcagi wĩ mũndũ wa freehold, na arĩa makoragwo na apartment
ũrabatara wĩgwatĩre taitũ ya sectional. Asante sana. No maĩ ndĩranyua ndacoka oro rĩu ndĩrĩ handũ thiĩte by the way o rĩu nĩ ndĩroka.